Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media kunyitio geni na ndagika no hurite kambe handu hoikaine ta Juja town o haha gwothe wa bridge na ni thutha wa mutino wa ngari gukorwo ukihanika ni mutino wa Lorry igukuite murigo wa marigo na yakirikia gukorwo igigite mwerekera mwanake ndikwenda gukorwo githie muno no njitire uyu ni ngwenda agikorwo giuka handa gikemwe na kuratuika Lorry ino igikorirwo igikigwa haha gwo mathaini ma rucini na igukuite marigo na niturakiona nirikitie gukorwo ikigwa na kiuma na indo nyingi muno no ndikwenda gukorwo giaria muno ni tondu ndina umwe wa uria uma ha mutino uyu ukihanika briefly gwenda ututariria maritwa maku haha ni gwa Gikuyu Flavor Media YouTube channel tutariria maritwa maku na hiyo tutariria ni atia kuhanikire. Nije tego Christopher Jenga na ni kaundu kahanikire mathaa ma thaa 10 kiroko ndereba uyu afuatire nduthi guciria ndekumenyaga njira uria ithia kana ki no kora twika steering ni rehire thina afuata barabara ino ni ya nduthi aingira haha ri akora barabara ya kinya muico atire no ndungi no ndikwenda gwake ni haria mundu atukanagirwo nona barabara ici ri ni iratukania andu muno tondu barabara ici ri thondeketwo ri ni iratukania andu ingi muno matawi horo wa barabara ici riu ri oka ri handu ha gutumira barabara ino ya iguru ri afuatire nduthi eciria nduthi ici uguo irathie ri cirafuata barabara iria main no ndanatumira main road atumirire eno yakinya haha ri nona ta ena barabara haha yakinya haha ri akinya muico wa reri ri tikwenda gwake na ndakorio kiuria tondu tikwenda gwake tondu athuri twina mathina maingi muno na twina maundu maingi muno hagia kahitia tuka console na tugateithania koguo tutikauga heana mundu wina mahitia ngari no gukirio ithie wira na turute wira wa Ngai na andu matambure Ngai muno tondu Ngai no tuturagia na Ngai ne akaga kindu kimwe kwenda ku make sure atiriri agi make maisha comfortable tutingimuririkana uni ndaka ku make sure atiriri tumurutwo ni turahanika nigetha tukamuririkana no nyire tarikana hihi hari na mundu korirwo ukiumira aniko ni ndirona Lorry ni yumanite haha guo mbere muno co driver haha na ndaumite aumite okuguru hanini muno no ne arauga atiriri ndereba we na ndereba mu matatu we na ndereba gutiri mundu umite no ngari yumite no othe methayo gutiri mundu umite. Wow, sana uguo niguo turenda tutigenda hihi mundu agikorwo akirwarite na ndirakiona ihurite o marigo na andu no kwirora marerorera na gutire mundu wina wira na mo marigo maya ri andu ni ahutu andu marori atiriri kono maheo tu marigo maya na nyama ni tuhota kugura kono no maheo tu marigo tunini mathi magakiruge kanyamari tukirathimio horo ri tuthahure athuri ni mathahuraga Agikuyu tuthahure tuge tuheo tu marigo tunini tiko kena turakena no horo uyu no igongona riothe ni rithahuragwo riu kira tukuga ri moka ni tukumera pore na twamera pore matigere imwana ici tumarigo tunini mathahure igongona riu tucoke tuthi turuge nyama haria twikire tumarigo tucio tuthahure igongona riu na ni tukurathimwo. Asante sana mundu gwitwo Christopher ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ ni ugukwirorera hari uguo ha Gikuyu Flavor Media kana YouTube ya Nyarari ya Murang'a ni thengio muno ni undu wa wira mwega ndona ni mwigite security muno haha uguo na andu a Juja makirathimwo mwirori uguo niguo gukihana gutire mundu wakorwo ukiumia thiini wa mutino uyu na twakorwo tugitaririo driver ekuri uguo police station police station you know in terms of interrogations gucokia ciuria nige guthira na mbere no very in safe hands moko-ini mega na ndari na uru ona ko driver ari o area na gutire mundu wina thina Ngai ni arutire wira wake mwega gutire mundu wa umia twina thayu. Thank you so much mirori uguo niguo maundu makihana nguririkania o ringi guku ni kundu kuikaine ta Juja o haha uguo flyover ini haha uguo the ni Lorry ino ikirikirie gukorwo igikigwa Juja flyover haha uguo tondu flyover ikiri haha uguo mbere itu ni Lorry ino ikirikirie gukorwo igikigwa na marigo mari very safe tiga ni ngari yakorwo ikiumira o hanini maundu macio mangi makiri safe ona aria makiuma thiini wa ngari ino gutire mundu wagikorwo akiumira. Ngatho cia mwanya ni njitagwo Nyarari ya Murang'a nguririkanie ni wega ugikorwo ugisubscribe hau uguo ha Gikuyu Flavor Media ni ngatho cia mwanya. Sasa hii gari ilitoka na huko. Kuja unielezee hapa kwa mic. Tuende na huko mpaka huko kwa barabara. Sawa.
Yes, karibu sana muno mwiroreri haha ni Juja haria Lorry ikuite marigo yakorwo ikigwa na otaguo ragikorwo kiona ni yakorwo ikigwa na njira njuru muno na nĩ ngũgĩkorwo ngĩaranĩria na amwe aria makiuma haha mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩgetha hihi magĩgĩkorwo magĩtũtarĩria ũrĩa hihi ngari ĩno ĩgĩkorirwo ĩkĩgwa kana ĩgĩkorirwo ĩkĩgwa na njĩra ĩrĩkũ, tondũ ĩrakĩonekana ĩkumĩte na mwena wa Thika na yacoka gũgĩkorwo ĩgĩũka nginya kũgwa haha ũũ handũ hoĩkaine ta Juja, o haha ũguo thĩ wa bridge nĩho ĩrĩkirie gũkorwo ĩgĩkĩgwĩra. Otaguo ragikorwo kiona mwiroreri ni ati Lorry ĩno ĩgũkuĩte kĩndũ kĩũĩkaine ta marigo mbere ya ĩgĩũkĩte gũkorwo ĩkĩgwa haha ũguo, na otaguo ragikorwo kiona nĩ gũte ĩkorirwo ĩgĩte mwerekera yũkire yarũga mwena ũyũ yakorwo ĩkĩgwa kana ĩgĩũka nginya gũkĩhaimba haha ũguo mwena ũyũ wa igũrũ, na nĩngũkorwo ngĩetha hihi amwe aria makiuma ho mũtino ũgĩkorwo ũkĩhanĩka nĩgetha magĩtũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩa mũtino ũyũ ũgĩkorirwo ũkĩhanĩka kana ũrĩa maũndũ magĩkorirwo magĩthiĩ na mbere. Toguo ragĩkorwo ũkĩona ũũ nĩguo Lorry ĩno ĩkorirwo ĩgĩkurutũka, ndirakĩmenya ĩkorirwo ĩkiuma mwena ũrĩkũ, no toguo ragĩkorwo ũkĩona nĩ atĩ ũũ nĩguo ĩgĩkorirwo ĩgĩgĩũka ĩgĩkaiga nĩ gũka kũgwa nginya handũ haha ũguo. Sasa ulikuwa hapa Lorry ikianguka? Tuko live Facebook. Kwa sana uhana atia? Ndio gũkũ? No tarĩria andũ haha ũrĩa Lorry ĩno gũthire. Niki? Unaona hapa? Itakuja. Angalia hapa. Ilikuwa na mandizi dabani. Alafu anasema dereva amevuta bani. Ako wapi dereva? Amekufa. Ai, uko sure? Uko sure? Ama yuko. Ilikuwa imetoka inside ama huku? Wewe unaweza baki kwa hii gari. Alikuwa service. Wewe unaweza baki. Hata kwa hii gari hata wewe unaweza baki. Hapa. Unaona iko na mandizi, umeona mandizi hapo daba? Okay, sawa sawa. Ucio nĩ ndona ndarĩkĩrĩa. Mandizi hapana. No ukorera wakorerera machoka no ho na ndũĩ. Aya nĩ sawa sawa. Mwĩroreri gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine ta Juja harĩa Lorry ĩgũkuĩte marigo yakorwo ĩgĩkĩgwa, otaguo ragĩkorwo ũgĩkĩona, na ndirĩ ndĩrakĩmenya hihi ndereba kana nĩ agĩkorwo akiumĩra, nĩ tondũ tũtikĩrĩ tũracemania na mũndũ ũngĩkorwo ũgĩtũhengera hihi wega kana ndeto wega ya ũrĩa maũndũ makorirwo makĩhanĩka, no toguo ragĩkorwo kĩona ngari ĩno nĩ ĩrĩkirie gũkorwo ĩkĩgwa yauma na gĩcicio kĩa mbere na gwĩciria ndereba akĩhota gũkorwo agĩkiuma. Nĩ mũtino mũru mũno warĩka kana waroka gũkorwo ũkĩhanĩka haha handũ hoĩkaine ta Juja, o haha ũguo thĩ wa bridge, na ũũ nĩ thutha wa Lorry ĩno gũte mwerekera na kũgwa haha ũguo thĩ, na Lorry ĩno ngũririkanie o rĩngĩ ĩgũkuĩte marigo Otoguo ragĩkorwo kĩona mwĩroreri Lorry ĩno ĩgũkuĩte kĩndũ kĩũĩkaine ta marigo maihũrĩte haha ũguo,
na ona uria ukiuma na rori ino ndakiri arakimenyekana kuria akiri no toguo aragikorwo kiona media online. It's very unfortunate. Hii gari ilikuja hapa hivi ilikuja we thought hakujua hii ni pavement ya pikipiki. So we thought ni barabara ya kawaida. Kwenye mfika hapo hivi itafika imefika mwisho. Nisikia kama mwisho wa reli. So it's very unfortunate. So lakini wako very safe. Hakuna mtu ameumia. Lakini gari imeumia na ilikuwa imebeba mandizi. So aliingia pale kwa service line. Aliingia service line akadhani hii ni barabara. Alifuata watu wa Nduthi. Alifuata watu wa Nduthi. Pikipiki they can enter from the exit. So kwenye pikipiki zilienda yeye mwenyewe akajipata barabara imefika mwisho. Very unfortunate. Ni pole sana na I think tutasolve hii story na ni story kidogo sana na wacha niwaambie kitu moja. We are supposed to be very cautious about issues in terms of safety. We are supposed to be very sober ukiendesha gari. Dereva alikuwa hapo ndani. Alikuwa hapo hivyo ndani. Hapo ni very custody. Hapa hivi kija police station na police custody lakini ni very safe. Hapa police station kama hospitali. Hana shida yote. Hakuna mtu ameumia. Gari ilikuwa na watu wangapi? Gari ilikuwa na watu wangapi? Hata ilikuwa na watu ameumia mguu. Ni gari tu pekee yake. Gari ilifikiria hii pavement. Alidhani ni pavement. Ya late. So venye ilifika hapa hivi mwisho wa reli. Ni mwili wa mwisho wa reli. Baada ya mwisho wa reli nikivile kumakilia sasa hivi ingefanya ningenda wapi? Ilianguka saa ngapi? Ilianguka saa hii kwa ilianguka saa 10 asubuhi. Saa 10 asubuhi. Imekuwa hapo kutoka saa 10 asubuhi. Yes. Kwa hivyo hakuna juhudi, hakuna polisi walikuwa hapa. Polisi wako hapo hivi kwa police station. Wakifika hapa hivi lakini driver walimchukua the custody na interrogate what happened. Lakini in case of any casualties for driver, lakini for driver are very safe. Bado wako hapo hivi around hapa hivi. Kama driver alikuwa ndio I cannot confirm that. Lakini ni incident and accident. This is life, this is nature. We have incident and accident. It's gonna happen. Nature, it's nature. Nature rules. So hii ni incident na accident and it must occur. Mungu alisema hii maisha Mungu akiwafanya mkuwe very free. Hamwezi mtambua Mungu. So Mungu analeta hii maneno ndipo mkuwe mkijua God is there. Lakini hakuna mtu ameumia na ndizi zimejaa hapa hivi. So jeshi nataka hizi mandizi wapewe waende wakulize. Jeshi nataka itoe mandizi. Mombi kibao sana. Mbona watu wa kwanza hawajaanza kuzichukua? Hapana, ni venye kuna security, tumemaintain security. Hakuna mtu anaweza kuuza anything hapa hivi mpaka tukonfirm tuambie tumepewa ruhusa in terms of kuchukua anything, lakini hakuna mtu anaweza kuuza kitu hapa hivi. Sasa hivi kwa mtu mwingine hapa angekuwa amekuja. Kama ni pombe tungekuwa tumeshalewa sana. Ama mandizi. Hapo? Wenda ujione hapa kwa kama kuna fani ndio mwirore rĩguo nĩguo gũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ
Hebu nichukue nini hapa? Mombi, video hapa mbele. Abao kwa video kani? Hapa mbele. Yes, mwiroreri ni wakiona uguo niguo maundu makihana haha ni Juja na nitwaiko tugitariria Lorry no na ti hindi yagwa iguire mathaa maigana na mahituku na ndereba twakirwo akiri sawa tigo no mundu umwe uria makiuma nake akigurarire kuguru o hanini no ndereba nake turagitaririo ria rikitie gukorwo agikio kurio guo police station ya Juja ni undu wa uthuthuria ugikorwo ugigithie na mbere.